Nĩ kũrĩ na ũrimũ mũingĩ mũno, ũrimũ mũingĩ mũno ũkoretwo kĩhonoko-inĩ. Na ndiũ tũkũhũthĩra mĩaka ĩigana gũcoka ku understand the meaning ya salvation. Let me not talk of Christianity. Reke kwa lihoro wa Kristiano. Sometimes Christianity is difficult to understand. Let me talk of salvation. Na gũkorwo wĩ kanitha, na gũkorwo wĩ mũrũmĩrĩri, na gũkorwo wĩ mũbatithie, na gũkorwo wĩ mwĩkĩre magongona marĩa mekagwo kanitha-inĩ. Ona wĩ muohithanio hiki na ũkerũhia. Angĩkorwo tũkũhũthĩra mũtwe wega, nĩ ũgũtũũra wĩ mũndũ confused thĩinĩ wa ũtũũro ũyũ. Then this man told me, rĩu andũ kanitha thikũ ici kũhunjagio prosperity. Nĩ mwatigire kũhunjia Ngai, mũhunjagio tonga na prosperity. And my answer was, this Bible does not have money. This is a compass. Do you know the compass? Compass tiyo ndege. No niwe tumaga ndereba wa ndege atwarithie ndege. Kende mwarĩria hano horeri hanini. Kũrĩa igũrũ gũtirĩ bara. Gũtirĩ kona. Atĩ ndereba wa ndege nĩekwĩrwo ũthi. Harĩ ũkora ng'ombe irarĩa mwena ũyũ rĩ, ũthi mwena ũyũ ũngĩ. Harĩ ũrĩkora gĩthukĩ rĩ, ũcoke mwena wa right. Nĩ harĩ ũrĩkora kĩrĩma, tigana kĩrĩma ikũrũka. Waringara we, ũthi, ũkora kĩrĩma. Wambata, gũtirĩ. Matwarithagia na kĩndũ gĩtagwo compass. Nĩ waroraga kamwĩra turn east. Thiĩ mita cigana na rũgũrũ. Ambambata hanini hau mbere hena matu. Ikaikũrũka hanini weherere turbulence. Cenjia njĩra ĩyo ũrore east. Na niwe mwĩraga nĩ wakuhĩrĩria kũrandi. That is the Bible. But the Bible, the compass is not the plane. Compass ĩngĩigwo hau thĩ ndĩngĩũmbũka. Onayo nyene kuĩtwo nĩ ndege. Use your common sense. Bible is a compass for you to navigate your life and your way to heaven. In the Bible, there's no money. In the Bible, there is way to get money. Hey! In the Bible, there's no jobs. But there is a way to get a job. Because Bible says, I am your Lord God who giveth you power to make wealthy. Nani gai wa kurokoheaga hinya wa guthondeka ing'otore. So pastors, don't be cowed to preach prosperity. Teach these people about money. Wakinya matuine ne muoyo kaheo. Mũndũ wĩna muoyo ũyũ na mwĩrĩ ũyũ abatarĩte gũthomithio maũndũ mana. One, fear of God. 1. 2, how to live with the people, with other people in peace. 3, how to keep hope. 4, how to make money. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtũragia mũndũ gũkũ thĩ tiga mbia. Ũguo ũikaire thaa ici nĩ harĩa mbia ciaku ciugire. Nĩwona nginya njuĩrĩ ĩyo thondekete ũguo nĩ harĩa mbia iraregeire. Nĩ mũigana. Nĩ ũngĩrathondekire njegega no ing'otore irarengera hau kũrenga ha. Ũthia petrol station inĩ arĩa me ngari haha nĩ mũĩ ũragio cigana. Maguta nĩ maiyũru na gũkũ thĩ tondũ arĩa matoĩ petrol station maguta matiumaga kabombo kau ona karugamite gwa itangiri ari tangiri 40 ithike na me hau mothe no ndũngĩkinya petrol-inĩ moe mũguĩci ũcio maharokie itangiri yaku mahihinye aca mambaga gũkũria mbia cigana wauga nĩ ngiri maka programu ngiri harĩa rĩthirĩra bombo ĩkarega ũguo nĩguo mbeca ihana no ũingĩre mũkawa ũrĩe nginya harĩa mbia ikũrengera ka ona ũkĩendaga ndũngĩrĩa rĩngĩ ona ũtanahũna tondũ mbeca ciaregera hau nona harĩa ũikaraga arĩa maikaraga Umoja, Dandora, Gĩthũrai, Kamae nĩ harĩa kang'otore gaku karengeire no wende gũikara Runda Kileleshwa, Lavington, but money is a silent dictator. Money is a silent dictator. Gari othia nayo nĩ harĩa kĩng'otore
iratu icio wina cio no haraka ngotore no wende gwikekira wegega. And that's the dynamics we teach you from the word of God. You don't need to be taught about money and about making wealthy and about being rich. We belong to a rich God. For the growth of any nation, for the growth of any family, you need money. And the dynamics, not necessarily the money, but anything around you and about you. And I'm teaching these things without any strings attached. Genesis chapter 1 verse 1. O kiambĩrĩria rĩ, Ngai atũmire kũgĩe matu-inĩ na gũkũ thĩ, na yothe ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ, yarĩ o ũguo ũtheri, ona kuo kũu guothe kũriku gũtarĩ gĩturi kwahumbĩtwo no nduma. Na roho wa Ngai atũire acuhĩrĩire kũu maĩ marĩ. Nake Ngai akiuga atĩrĩ, nĩ kũgĩe ũtheri, gũgĩkĩgĩa ũtheri. Naguo ũtheri ũcio Ngai akĩwona atĩ nĩ mwega. Ningĩ Ngai akĩamũrania ũtheri na nduma. Naguo ũtheri ũcio Ngai akĩũtua mũthenya, nayo nduma akĩmĩtua ũtukũ, na kuo gũkĩgĩa hwaĩ-inĩ na gũkĩgĩa rũciinĩ, ũcio ũgĩtuĩka mũthenya ũmwe. Rũgamĩra. Akĩũmba ũguo ombire, akĩamũrania maĩ na tĩri, gũkĩgĩa gwĩ thĩ na kwĩ maria-inĩ, agĩcoka akĩnyita kĩũndũ kĩu kĩarĩ kuo tũtaramenya nĩ gĩtũĩ, agĩkĩamũrania mwena ũyũ gũgĩtuĩka nĩ ũtheri na mwena ũyũ gũgĩtuĩka nĩ nduma. Agĩcoka ho ũngĩthoma hau kĩanda, agĩthondeka imũrĩ igĩrĩ, kĩrĩa kĩnene gĩathage mũthenya gĩgĩtwo riũa, kĩrĩa kĩnini gĩathage ũtukũ gĩgĩtwo mweri. Atĩ agĩcoka gũkĩgĩa rũciinĩ na gũkĩgĩa hwaĩ-inĩ ũgĩtuĩka mũthenya ũmwe. Teng'era hamwe nani very fast, tũrathiĩ marathoni. Chapter 1 verse number 12. Verse number 8. Ngai agĩgĩtua mũtambũrũkio ũcio wa matu mairũ igũrũ, na kuo gũkĩgĩa hwaĩ-inĩ na gũkĩgĩa rũciinĩ. Verse number 13. Atĩ gũkĩgĩa rũciinĩ ũgĩtuĩka mũthenya wa kaigana, ũgĩtuĩka mũthenya ũngĩ wa kerĩ. Verse number 13. Na kuo gũkĩgĩa hwaĩ-inĩ na gũkĩgĩa rũciinĩ, ũcio ũgĩtuĩka mũthenya ũngĩ wa gatatũ. Verse number 19. Na kuo gũkĩgĩa hwaĩ-inĩ na gũkĩgĩa rũciinĩ, ũcio ũgĩtuĩka mũthenya ũngĩ wa kana. Verse number 23. Na kuo gũkĩgĩa hwaĩ-inĩ na gũkĩgĩa rũciinĩ, ũcio ũgĩtuĩka mũthenya ũngĩ wa gatano. Verse number 31. Ngai akĩona atĩ kĩndũ o gĩothe kĩrĩa ombĩte nĩ kĩega mũno, na kuo gũkĩgĩa hwaĩ-inĩ na gũkĩgĩa rũciinĩ, ũcio ũgĩtuĩka mũthenya ũngĩ wa gatandatũ. Akĩrĩkia. Verse number 2, chapter number 2, verse number 1 there. Igũrũ na thĩ gũgĩkĩrĩka o kũrĩka, ona mwaranĩrie wa ũingĩ wothe wakuo. Naguo mũthenya wa mũgwanja Ngai agĩkorwo arĩkĩtie wĩra ũcio wake arutaga wa ũmbi. Atĩ agĩkorwo ekĩte atĩa? Arĩkĩtie. No, I want the church to answer me. Agĩkorwo ekĩte atĩa? Wĩra wake. Twĩ hamwe? Atĩ twauga agĩkorwo ekĩte atĩa? Wĩra wake. Nĩ arĩkia. Na mũtũraga mahoya o mbere ĩngĩ. He has already finished. Kĩrĩa gĩothe wĩciragia na wendaga nĩ arĩkirie. Na kuo gũgĩtuĩka rũciinĩ na hwaĩ-inĩ ũgĩtwo mũthenya, ũhoro wa mũthenya ũcio ũgĩthira. Mind you, hatirĩ handũ Bible-inĩ twathoma atĩ mũthenya ũcio ũgĩtwo Monday kana Tuesday. Arĩkia ombi atigĩire we ta mũndũ. Maũndũ maya mangĩ mothe mekĩtwo nĩ andũ pastor, not God. Not God. Hey, are you getting me? Maya mangĩ mothe muonaga na mũiguaga mekĩtwo nĩ andũ ti Ngai. Harĩa akinyirie ombi verse 2 of chapter 2.
naguo muthenya wa mugwanja Ngai agikorwo arikitie wira ucio wake arutaga wa umbi Yarekia. ningi muthenya o ucio wa mugwanja Muthenya wa mugwanja akihuruka. Yani ndenda wone muthuri ucio wira arutaga thiko ithathatu thino yothe ati mungikenda mbao tiwe ogwatura na inyue giaturi ni mukuhanga. We ni omba miti uria muri aturaga ni haku saizi maundu mau maumire na ndote ni kuri 2x2 3x4 ni inyue eherera uhoro wa mahiga maria mena guku thi akiumba kimakuneka na tiri mumenjage mukamatherukia mugathondeka cuma ni arikirie akondu kuhuthira mutwe wi mahoya-ine. God cannot create again. I want to communicate. Nigwenda twaranirie. I want to talk to you. I want you to talk to me. Toto tugutora na inyue haha. One day I'll go and never come back. One day you'll go and never come back. But what I'm telling you will take you through. Will navigate your way. Akirikia uguo wothe twathie. Hatire muthenya nie gwetereire Bible yuge ati muthenya ucio gitwo Monday. Akiumba kina muthenya ucio gitwo Tuesday. Akiumba kina muthenya ucio gitwo Wednesday. Ginya maritwa mathiko acitigira itari. Kwaje na tutinamenya muthenya ucio wa mbere wari uriku. Twathoma gukigia rucini na gukigia hwaini ugituika muthenya wa mbere. Tutiwe niri. Mundu agiuka agikara thi. Mundu wina mutwe mwega. Akiha muthenya umwe Monday. Mugikuyu awitaga wa gatatu. Ithuĩ twĩtaga gatatu. Tuesday tumĩtaga Monday tumĩtaga kĩ? Nĩũĩ kwaje ũcio nĩ bituko. Tondu kũu nĩ kuoya Gĩthwaĩri. Hatiri hiyo ni Jumatatu. Na Mswahili anaita Ijumatatu. Sasa nyinyi mnasema Jumatatu. Jumanne, Ijumanne, Jumaine. Gũtirĩ kĩruta kĩu Gĩkũyũ-inĩ. Wĩtagwo kerĩ. Wednesday tugathi tukagira muthenya ũngĩrĩtwa rĩa Gĩkũyũ. Tukawerera Gĩthwaĩri biũ Alhamisi. Tukamĩta Aramithi. Siku ya Ijumaa. Gĩkũyũ nĩ gatano. Ithuĩ tugaga Jumaa, no nĩ gatano. Jumamosi tukimĩagira rĩtwa. Tunachukua Ijumamosi, tunaita Jumamosi. But listen to me. There is a verse here. Irauga obariũa na mweri igĩtuĩka cia kũmenyithanagia mathaa na mahinda. Mũthũngũ agĩikara thĩ na nyamũ ĩno. Agĩtura thaa. Kĩrĩa kĩrangenia kĩa Ngai rĩ. Ombire muthenya. Ũhoro wa thaa ĩmwe, thaa igĩrĩ, thaa ithatũ itirĩ Bible-inĩ. Ũmũthĩ njũkire gũkuonia maũndũ marĩa matarĩ Bible-inĩ nĩgetha twatigana ũmũthĩ ũthiĩ ũgecirie. Hatirĩ thaa inya Bible-inĩ. Atĩ akĩũmba thaa ithano, thaa mũgwanja akĩmĩtua nchawa. Agĩthiĩ akĩrĩa. Agĩcoka inyanya. Thaa ikũmi gũtirĩ Bible-inĩ hatirĩ kĩruta kĩu. Mundu niwe wahũthĩrire mũtu akiuga. Ta imagine Ngai aneanire kĩmuthenya o kuma gĩgĩtwa rũcinĩ nginya hwainĩ. Gũtemenga gũkũ thĩinĩ nĩ mũndũ. Gũtemenga. Na amenye muthenya ũraigana atĩa, ngũgaya na mathaa ma 12 nĩ maiyũra, 12 nĩ maiyũra, na ma 12 o ithaa rĩna ndagĩka cigana. 60, ndagĩka 60 ina second cigana. Agĩtemenga akĩihũria. Ta imagine maũndũ maya mekĩtwo nĩ andũ ti Ngai. You must start thinking. Kĩongori enda gũcokia factory mode. Ni ti Ngai. Arĩkirie gũkĩgĩa rũcinĩ na gũkĩgĩa agĩka ũguo maita akĩhurũka. Akĩũmba nguo, akĩũmba njogu, akĩũmba ngui, akĩũmba mũrũthi, akĩũmba hiti, akĩũmba ng'ombe. We nĩwe ũgwĩthurĩra nĩ ĩrĩkũ ya gũkama nyamũ-inĩ iria. Bible ndĩandĩkĩte. Bible does not say. Ona kone nguo wakorire gĩkamwo matua ma andũ acia mbere no mongĩarũmĩrĩire. But people had to choose. Nĩ ng'ombe ngũiga mũciĩ ngamage ici ingĩ cikare gĩthaka. Ti Ngai. That's not about God. Are we together?
Ona we ni wagire kuhuthira mutwe go choose which way to go. Ona ile turame haha kono ne kuhika. You should not be married by anybody. You have to choose. You must have choices and tastes. Ona rumere me haha, not everybody to marry. Tinya mo yothe yago kama. You must have choices and tastes. Not every scatweara. Gaya getigera mundu. Ta imagine jokire gucokia horo na kwanyu. Toria twira gwa thoni-ini twakinya athoni ndoe athoni makome fani andu makinya athoni murugagirwo mukarugirwo gacoka na thuri tatano maingira na atumia atatu maikara the mukaigwa mauga na matirauga ndo mukauga niguo riu ri mukine we ukaga noho ta imagine mwacokerio ndeto riu ni nyu mwanjagia kwiyaria tukire riu muthe ndoka kumucokeria ho Ngai ni arikirie go systemize maundu engineer mascot he taught me that ati uria ndeka ndathi gwika kanitha thitima cingiura hani handu kingi gwakana haha hari andu matari change over ndamenya hindi ya guthekana ya kurira ngenjia kurira ni continuous nginya ri nyitwo ni toro angenjia gutheka ni continuous nginya ri noga guku change over switch. Gaya kirikia gukunengera everything. Do you know even the power of to live and to die is in your tongue? Te hinya wa gukua na gutura we nau. Ataweke ine. Nikikira tumomwarie tari kungungua. Kamwitigirire. Okay, kire kejeje kihujio. Mwathani ne kumurathima. Ari murathimaga mwitoro moinuka komai Ngai aririkanaga andu ake metoro ni ari na hungu yarehaga nyama no iri murehagira muiguite cigana irehete kumeo na mwe tu na ni akuire andu ngemenya no you may not know who killed him. Maybe he died or death killed him. Hongo ne mwe twire atwara irio na ni akwi no we rugamite na kamuhari kau mwathani tumaihuru kwa njoro na kanitha guku gukiinwo nyimbo cia kwirira people are bored gukiinwo nyimbo cia kigoco ngombereria moko makwa people are bored no kura kinya rwimbo rura gondumira mundu wonaga ndomira mundu nginya kararo gutagukira na iguru mundu ucio ni kumenyera kureherwo kungigarũranio we okorwo niwe ũratumwo ritarere ti gutumirwo ni wewe take this tondu andu othe hametĩkĩtie nĩ ndĩratumirwo mũndũ kota ngiuga kĩndũ menie nduĩke mũndũ ũcio mũtũmwo kĩu gĩkũrehagwo ngoro nĩ mũtwari gũtirĩ mũndũ ũhoyaga gũtuĩka ihuru ithuothe tũhoyaga gũtũmĩrwo ihuru gũtirĩ mahuru nĩ makuire nĩ rĩmwe na nĩ rĩakuire ona korĩ muoyo rĩngĩ ikũrũ mũno rĩngĩ rĩcũcũ rĩtingĩthi kũndũ nĩ gũturwo nĩ marũngo Niguturwo joints. They can hunger fly. If you are seated here, Miriam, waiting for ihuru, just start thinking. Come on. Gainiare kiriya. Ako oikarite haha. You know one thing. Kure maundu Ngai ekire nekire once for the glory of his name. Fuda ya bara mukwaria. Yaririe mwe rimwe. Ona tene yaria ringi. Kwa fuda ni ciaragia. Ona tucingithomaga mohoro. News haha TV-ini. Mugana go yaumira uguo kauga inoro hwaini. No gutiri yaririe once horo cio githira gwicia mongitengerani nacio sitaka happen ever tido kihora ngu fuda anyu mugongo ongea utanena katina kama ulivyonena ongea si ulinena na Balaam nena sasa okohoma hau na finally ukorwo the theory-ini ya Pastor Sa atekiri utatoka hapo nacho no kura mumero ukira fuda shama imwe ciĩkĩkaga na igathira na ciĩkagwo nĩgetha ituĩke what do we call it motisha
a motivator. Shito tideke. Ito propel ko believe. Wagetuika rocine na hwaine ocio getuika muthenya nginya ritwa nduri. If you read the Bible, the same book Genesis, Gayarekia komba Adamu amoigira handu oguo agicoka nyamu iria ciothe ombire agicigaria mbere ya Adamu negetha Adamu acike atia motinjere wega na microphone Asihe maritwa. oguo nginya ritwa Ngai ndaheaga nyamu. Hey, whatever you need to give it a name. Prophetically, call it with its name. Na riri Jehova Ngai ombire nyamu o yothe ya githaka na atiri na tiri ona nyamu o yothe iria iri njoya iri era-ini agicoka agicitwara ciothe kwi mundu ucio niguo emenyere uria eguciita Ateke atia? emenyere uria eguciita Ateke atia? emenyere. Oh! Wewe tari menyerwa no. Bishop? You are going, we are waiting for bishop, for pastor, for evangelists, for elders. Mako menyere. Fafoka. Gai. Harukareu. Nyamweno. Ojirora itagwo doi onake. By the doi. Doi. Are kia negate ikareire. Acoka kihe Adamu handu. Nyonaga Adamu ta ikarire kihigo guo to ne githaka. Igioka ya mbere andu mukimiroro ri hana akimita ino ni njogu. We ori itagwo njogu. Igithonga. Ciabatithagio gathonga. Igioka ngi na kinuo. Kimira we we nguo. Ta imagine hako kakange kararogo gwa ikera we thuya we. We ni we thuya. We itagwo thuya. Na ndeka gutire nyamu ya kararagia. Te hinji tabita. Ngia jita wini we gunguni ti wini thonga. Okenge. Korogo guo nginya guikia mateki oguo kerwa we witagwo kiura thonga. Okenge reka kamutu oguo ni we nyoka na ni narua ndina nyamu nyingi thutha. Ta imagine na muthuri oni ni amakagia. All this name, he is a full dictionary, a full document. Na gutire nyamu ahitanirie. One ariko ngiri hituka wewe ngiri urathakio niki ngiri hituka itonda guikara oguo we ni we ngiri iki hituke ngi wewe nguru nginya guthie kahora na gutire ya heirwo ritwa ringi. I believe today githomo giki ndira guthomithia ni gikukuhingura mutwe kumania na riu umenye what the Bible say or means riria Biblia rauga ni tumbe mundu uhanaine ta ithui. Uka brother na nende ndamwira o ringi toka brother uka dada na ruo muno uka esi rugama haha tene tombe mundu hana ta ithui ta maroroi ithui kuringana turoraga mothio mandu aria thakari tungirora andu ayo othe ri no tugire riu esi niyo kuhiriirie Ngai ndangihinjo no way na no hinya Ngai ekire macicio ta brother. Hapana, Ngai ndangikorwo okwonko. Hapana. God cannot be okwonko. Ona Ngai no gakweru hahi asa Ngai ti mweru. Ni ndarora mundu haha hothe hatire Ngai haha. Can you imagine te Ngai akihana atia? Ohoro wa ithuĩ kũmbũtũ mũhiano wa Ngai ti kũhana mothio maya na shape ici. Let me tell you something. Twerirwo atĩ tumbe mũndũ hanaine na ithuĩ ti na gũkũ igũrũ nĩ thĩiniĩ mũndũ wĩna o Ngai. Ngai endaga gũtransfer o Ngai wake thĩiniĩ wa mũndũ. Na nĩkĩo mũndũ akĩnyita kana rape. Thank you. Mũndũ akĩnyita kana rape kana orage andũ maugaga arekire gĩko kĩa o nyamũ nĩeherwo nĩ o Ngai tondũ Ngai nĩ o mũndũ. Rĩrĩa o mũndũ wakua godliness dies. We are not talking about shape, height, width, hips, dimples, gaps, and all that. We are talking of the God inside you. And God is a creator. If God created you in His own image, you should also be a creator. Amen. Go and start creating. Nikarekia kobanya mudana rekia wera wayo atigeria mundu amehe maritwa matuika kambuni ni ndo mbire ukiname we are partners in creation.
agithondeka muthenya kiutigota riritwa ti Juma ti Aramithi autigeire we ukioheritwa mupatine. I created the day, you gave it time and hours and the name too, so we are creators. Hallelujah. Are we learning today? Are you in a class? Shout a good amen. We Moshi, we America, we Canada, we Australia, we Germany, we Holland, we Poland, we Kokurore, wherever you are watching me from, wherever you are, be a creator. Get it from the power of creation. Do you know there's power in imagination? I don't know whether you know. Imagination has power. According to the imagination, you are as good as dead. And I'm going to tell you today ta imagine katika power yako imagine gukakoro, it can activate you to be more righteous. Ko imagine jira cia dhahabu araika marite miraini turubeta na mashoro. Ta imagineaga ekuo, ta imagineaga wina ngari yaku wi gwaku nyumba ina mugunda waku, ta imagineaga wina ciana. Imagine adocio marwaga bara ginya gigakinya gwitwo black belt. Ko black ni mundu wiciriti akaimagine kinya akaigira world of black kondo kwa nduma. Mundu ucio no akuraga na igutha rimwe. Ne black belt atonyire na nio mekaga yoga agaikara the hard oguo agaikara oguo ginya akaigira akaimagine akaigira to the darkness. Na niki andu aria metikite maturinite bara pio na maweida aria maekurwa matirwaga bara ciothe. Tajagia tha ici ko imagine a winner, a hero, tiga kwionaga. And let me tell you, dogametia ado ha to mahana ngai ado meho madakaragia muno. Bible yugaga merire matomo magathigane Kanani neguo gwitagwo Kanani macoka merire Musa ado aria tukorire kou maigana murugami John Njagi Joeli Kimanu aturako nugi gethingithia hena imundu cio tukona cio nene we. Yani matara akiuga imundu icio twi mbere yao tukuhanaga itono. Yani they imagined themselves as grasshopper. Can you imagine dorokasi we ukioya tagitono ati ni ndionire jigana dahi na Ngai akiuga thĩinĩ wa book of Numbers akiuga oguo meugire mahana itonori megukua tacio. Itono ikuagira ku nyakine makwiriire ku werũ-inĩ. Because you call yourself grasshopper. Change your mentality, you are not a grasshopper. Tukihonoka injiri ĩno ya injiri ya Pentecost ikihunjio hĩndĩ twahonokaga, there was a lot of foolishness. Amami marugamaga kũruta wĩra makaga atĩ rĩrĩa ndatũire mũtondũ-inĩ wa mehia na rĩrĩa ndakuĩte thĩ ĩno tarĩ yakwa Mwathani akĩnjĩra ndĩmĩrekie na akĩmenyithio thaka na mwĩrĩ ũyũ nĩ tĩri tũhũ gĩthegethege ikonde irio cia mũthwa. Rĩu ngĩkĩona ndĩ kĩndũ gĩa tũhũ biũ, niĩ ndĩ kĩndũ gĩa tũhũ mbere ya Ngai, ndirĩ ndũhana, niĩ ndĩ mũhu tĩri gĩthegethege na nĩkĩ ũreka mbere ya Ngai. Ndũthiĩ kũrĩa tĩri ũkĩrĩ mũgũnda. Present yourself like a son. Present yourself before God like a daughter. Come on. Sana cia kwatijwo ita bishofu. Yini nyumu heta kitio keu na Ngai amurathime. Thank you Mr. Arahobo. Thank you elder. Kuniheshimu hiyo Mungu abariki. Asanteni sana. Asante kwa hiyo heshima. No cia kwa itio yogu. Hawajui hivyo. Ginyane majehithagira. Makaigira wardrobe uguo akehitha. O rimwe ngaigua vwa na ni tondu ndikirio mundu ngauga mami kamatari guoya ndakwira magatheka makagaragara thi nginya maguthana giciguru ati uyo bwana uyo jamaa amestuka kwaja ati jamaa uyo jamaa uyo takau kanini kere gitaguciarwo thutha uyu gahakanita bui hata kidogo ona gatitua gocio ni undu kamatari guoya. Because to them, I'm not a chief. I am a father. Ciana cia Obama. Rĩrĩa okĩte gũkũ thimũ citũ ikahorio.
marima mamani horo magakorogwo makohwo na ndiriro na thimu citu tingiingira nginya president wanyu makahorio communication cia jeti nundu wa mundu umwe akaradi airport ndaga iria ingĩ itegũthiĩ cikamba gũkirio ta mathaa merĩ aradi nau manoka mundu wa ũguo tiga no gũkuhe hanini ke mũrĩithi nyama no ici tukahoka gũkũ biũ ati kuma Nairobi gũka Kasarani tu nĩ ta gũcoka kwa mwathani gũkirĩte ki tukaingĩria heho mĩinũkĩre iki ndege yake ĩratongorio nĩ itono helicopter ihana itono ndege igĩrĩ mbere na igĩrĩ thutha na ndangĩkuo nĩ ngari cianyu arokana yake emerie nĩ ndege gatahĩkwo kauma kaingĩra no akinya mũciĩ akora amĩcere matimũĩ ũguo nĩ kũmũcuhĩrĩra dadi nginya hakagwo lipstick. Dad, how is Kenya? Lipstick. How is Kenya? How was Kenya, Dad? Represent yourself before God as a son, as a daughter. Change your mentality. You don't look like God. You are a God in you. Take a day, give it, create it. God bless you. Appreciate them. Appreciate this team. Dedicate your day every morning. Give it name. Muthoeri akimita Jumanne. Muguko akimita kerika na gatatu. Wita na rĩtwa rĩaku. Wita success. Wita achievement. Wita opportunity. Give your day a name. Give your hours names. Ngai ndagakwĩra mũcemanio wa thaa 8 nĩ ithuĩ tũheaga appointment. Appointment belongs to a man. Tukonana na thaa 8 aramithi. Health is you, not God. You have the diary, it is yours. You have the time, it is yours. Work on it. You will not move if you don't make things. Nuhu aigerio thabina hingirwo nĩ Ngai. Na ũmũthĩ Ngai arondeithia kũmũtigira gĩkĩ ndagĩka icio 3 ndigairie kana 4. Nuhu ahingirwo thabina mĩeri 5 tondũ it was 150 days. Iyo nĩ mĩeri igana? It is 5 months or 6. Okay. Tolenado mathabu nĩ mũkũnjĩra as we move on. Ndarĩ ona riũa mĩeri 5 na ndarĩ auma nja. Nuhu nĩ arĩ na ũũgĩ wa kũmenya gĩtũmi gĩa kũhingĩrwo thabina nĩ kĩng'ũki kĩroka. Tondũ pandemic yarĩ ya mbura, nĩ mbura ya mũthiro, nĩ mbura ya kĩeha, nĩ mbura ya kũnina andũ makue. Nuhu akĩingĩra thabina aingĩrire na nyamũ admin andũ matirĩ mamenya. Nyamũ ici Nuhu aingĩrire nacio thabina ciarĩ na maũndũ merĩ. 1, igacokia rũciaro rwa species. Number 2, akona gĩa gũthĩnjĩra Ngai. Kĩng'ũki gĩathira. Kĩa igongona. And you can read there akorwo nĩ wakinya hau. Arutĩire Ngai igongona. The same chapter 8. Hau athoma 22, ambata kĩndũ 18. Nake Nuhu makiuma na ariũ ake na mũka na aka ariũ ake. Ningĩ nyamũ o yothe ya magũrũ mana na kanyamũ o gothe karĩa gatambaga na nyamũ o yothe ĩrĩa ĩnjoya o gwata kĩrĩa gĩothe gĩthiangaga gũkũ thĩ o nyamũ mũhĩrĩga wayo igĩkiuma thabina. Nake Nuhu agĩakĩra Jehova kĩgongona. Kĩrĩria agĩakĩra Jehova kĩgongona. Agĩtwara nyamũ imwe cia mũthemba o wothe ũrĩa ũtarĩ mũgiro. Ona imwe cia iria injoya. Mũthemba o wothe ũtarĩ mũgiro. Agĩcirutĩra kĩgongona-inĩ kĩu ituĩke mahaki ma njino. Sir James, nyamũ ici tondũ mbura yurire nyamũ ciathira rĩ, ici arathĩnja ciuma kũ? Common sense. Ici arathĩnja ciuma kũ? Rĩrĩa anyitaga nyamũ nĩgetha ahonokio kũrĩ COVID ya mbura, aingĩrire ena nginya cia igongona to command his moment. Ithuĩ tũtirĩ igongona ona rĩmwe tũrĩ tũraruta. Ona niĩ, ona we, haha nĩ individual. Tondũ gũkuĩtwo mĩrurumo ĩtatũ rĩ, what have you done? Wetwo nĩ walkete out of the cage. How have you done to dedicate yourself? Let me tell you. Number 1, gĩtũmi kĩa Nuhu gũthĩnjĩra Ngai nĩ kĩ? Tondũ thabina ya harandi kũndũ kũiyũire mĩcoka. Thabina ya ikũrũka yagũire kĩrĩma gĩtagwo Ararat. Yacuka kĩndũ kame haha. Yacuka igũrũ kĩrĩma igũrũ ũguo. Gũkũ thĩ maĩ no kũhwa marahwa. Nĩ arona ũrĩa nĩ nyina wa Elma. Ũcio twamwĩtaga Gĩtita tũtanambata. Nĩ marĩirwo thĩ nĩ COVID iyo ya mbura. Karora kona ha itũra twins twakwĩrĩire harĩa.
ucio nĩ peti kwa kurire itinga igũrũ erĩte maĩ matigũkunĩka ĩtondũ maugĩte nĩ mbura ĩrĩkũ ĩngiura humbĩra itinga rĩakwa na tondũ itinga nĩ rĩrĩ gĩciko ũguo rĩa kuoya rĩ peti kwa ingĩrire hau gĩciko-inĩ akĩrĩoya nĩ hwaikaire ũguo no hwahurũkĩire mbura yake awara kona ai ucio nĩ peti kwa itinga igũrũ ucio no wara hwakwĩrĩire magũrũ igũrũ make taĩri iria ndagia cia kuma Japani karokona guys yarende wito me iratũ-inĩ akwĩre yani Nuhu arorire akiona maiti wamejaa kila mahali to cleanse the land nĩ kwamba kũguthũkĩra nyamũ athĩnje. Have we cleansed? Tutanacoka gũkũ kanitha ndambire ngĩũka gũkũ niĩ twĩna pastor Mũrĩithi na Mweni tũgĩcina ũbani muno ta mathaa merĩ. We burnt the incense. We did an ordinance ya maguta cleansing the land. Our city nenungu gĩkuũ. The death akoragwo kwanyu gũtikuĩtwo arataku nĩ makuĩte. Bishops, pastors have died. But what are we doing? We are given everything by God to do things and to force things happen. Gayada idia krosade ne muka hako hujia. Mwakona muka ni consider moya hako hujia. I'll teach you. Oria gai kumata na amuvago. Gai ta muvago ne kweto. Gai. Gigo yake ndege hogoka ni uguo. No ni agucagirwo ni muruki wa igongona akarora. Tondũ Kaini arĩ haha na Habili arĩ haha nake Ngai haha. Can you imagine mũruki wa igongona tu ũgĩtũma atan ũthiũ wake na gũkũ rĩu haugaga ndirera gĩthithi ũkenete nĩ arenda gũtira no nĩ kĩ ũhana we nĩ kĩ ũreka nĩgetha atire aumire thabina akĩguthũkĩra indo tondu ni amenyo na konguthi kurima ndathi kurima maiti iguru micoga iguru na koni turahanda mitabibu na ndu ninapanda juu ya maiti. First I cleanse. Number 2 gega igatho cia kuhonokia nie na andu akwa akinyita mburi akineana. Can you imagine? Theologian, I'm sorry, I'm a psychologist, I'm not a theologian. I may not, or you may understand the difficulties that I will have. You may understand the difficulties that I will have. No igeciria ta mundu nĩ mĩaka mĩingĩ mũno kuma rĩrĩa Nuhu arutire igongona rĩu na igongona rĩu rĩa Nuhu no rĩo tũrĩagĩra tondũ ithuĩ tũtiĩciragia. O harĩa Ngai akinyiria ũmbi no ho tũtũraga tondũ ithuĩ tũtiĩciragia. Tondũ gũcirĩrio nĩ roho twĩcirĩrio nĩ mũtharaba na thakame. Nuhu nĩ amenyire igongona rĩrĩa arutire rĩmwe rĩa kuma thĩinĩ wa thabina no konero rĩrakohonokirio raga gũkua. No konero rĩgirĩtie covid ĩtũraga. Tareke ngwĩre rĩarĩ rĩrĩkũ arĩkia gũcinĩra Ngai mbũri ici rĩ tathoma mũtungati. Nake Jehova akĩigua atĩ mũcingo wa nyama icio nĩ mwega. Jehova akĩigua mũcingo wa nyama icio nĩ mwega. Ningĩ Jehova akĩĩra na ngoro atĩrĩrĩ. Iguai hau. Igongona. Igongona rĩtũma Ngai eyarĩrie te Ngai akĩĩra. Can you imagine you admin ũgĩtũma Ngai anjie kwĩyarĩria? Ate kondo Ngai anjie kwĩyarĩria. Ate Ngai akiuga ta Pastor Mũrĩithi. Akiuga na ngoro atĩrĩ. Ndigacoka gũthahĩria andũ tĩri rĩngĩ. Ndigacoka kũraga andũ rĩngĩ no konĩ kĩrahonokire. Ndigacoka gũthahĩria andũ tĩri rĩngĩ na kĩng'ũki. Nĩ gũkorwo methugunda marĩa ma ngoro ciao ithugundaga makoragwo marĩ o moru. Tondũ andũ nĩ oru na megũtũra marĩ oru na mathugundaga maũru. Kuma ũnyinyi-inĩ wao. Kuma ũnini-inĩ wao. Ona ningĩ ndigacoka kũhũra kĩrĩa gĩothe kĩna muoyo ta ũguo njĩkĩte. Na ndigacoka kũhũra rĩngĩ na kĩng'ũki ta ũguo hũrĩte. Hĩndĩ ĩrĩa yothe thĩ ĩgũtũra rĩ. Tathikĩrĩria harĩa haha nĩ ehĩta ndakanina andũ rĩngĩ na kũhũra. Maybe if you to covenanted how maybe we have shared the covenant that Noah made about pandemics. Hey! You know you are looking at me so Pentecostal. But I love it. You are Pentecostal people, continue looking at me. Thank you. Thank you. Thank you. It is in order. I can't muraigua. Keu nuhueka. Yegituma Ngai aire
no gukorwo we ti maskira kuhonokirie ona tiroko down no korwo we ragoire then you are fraction of the covenant of Noah. Tondu gutiri igongona we uri waruta riaku inyuĩ mwaragire na magongona na ndarire Pastor Mureithi na nĩngũmwĩra o rĩngĩ na nĩngwĩra ona Pastor Sir James o rĩngĩ na nĩnderire nginya mweni andikane moiguire mũbundithie andũ aya ũhoro wa maũndũ marĩa marakaragia Ngai ndarakaragio nĩ gĩcunjĩ tu na mũmere kiugo kĩmwe kĩritũ mũno Ngai akayaga nĩ mwonjunire mĩhothi na icunjĩ cia 10 hau noho ahunjia twaragia tũtirĩ twamuongerera Ngai nĩ anegenaga nĩ gũtunywo thabatũ na nĩ mwandunyire thabatũ ciakwa thabatũ nĩ kuga mũthenya ũrĩa ũworshipaga the worshiping day ona rĩu nĩ mũrarora thaa to mũkorwo mũrengarengeire Ngai time mũthenya nĩ wake no nĩ mũramũhe mathaa merĩ mau mangĩ mũkarĩe ngũkũ mau mangĩ mũkahũre mũbira mau mangĩ mũkaruge kĩbĩra ndĩraria ũhoro wa maathani mũirĩtu ũmwe let me tell you tondũ muonaga tarĩ itherũ rekei ndĩmũhege ũhoro you know I believe I'm a gem a gem in this hii maneno hautasikia mahali kwingine hivi hautasikia kwa hii version na mutikadete defe kidetu ogwo nagetha muigwa kaite muhoro ri ohana I will remain creme de creme I'm a guru in this Biblia gĩtarĩria ũhoro wa maathani maya rĩ nĩ werenda kũmenyerera mũirĩtu ũmwe araririe TV-inĩ arauga am HIV na niĩ ngwatagia andũ mĩrimũ arorio nĩkĩ kĩgiragia wĩre mũndũ wĩ mũrwaru mũtanakoma nake arauga ti responsibility yakwa gũkũmenyerera hakuna mtu nobody in this world will take care of you you have to take care of yourself Noah did it Nuhu nĩgwekire now maathani-inĩ ma Ngai akuhete mothe no agagutunya mere ndukanainamirire Ngai ĩngĩtiganie na mũthenya wakwa ũnengere did you or do you give God his day do you how zero na mũheaga Ngai thabatũ zero na mũrehage mĩhothi yake zero na mũmunete mũthenya wa gwĩtara na mũrutĩte indo cia gwĩtara zero na mwĩpresentaga mbere ya Ngai o mwaka tondũ Biblia ĩugĩte o mwaka wĩtware we mwene wĩpresent aya nĩ wĩkũpresentire kuga atĩa netaru kwera mweni as a secretary of bishop nderehe ndoka nini presenting yourself netora wera kwa na igoti wetwarage kwa OCS every Monday ukaport ukera OCS eni oyo gweteka eni oyo nerwerega gweteka mbere ya Ngai ona ru urarikinire na covid when have you presented yourself here and you say God I present myself I dedicate my day I dedicate my time I dedicate my moment ujetie miaka 34 and I don't know up to when I got it, you're gonna get it. But I want to dedicate myself for the remaining time of my calling. Dedicate yourself. You are an investor. After investing, bless. We are living under a curse. You must be doing something to Arekia kuma verse 22 activate Ngai ora wa betero shine na komba hwaini agakira agicokera reu gweka declaration ya times hey Ngai ugitwara shine na hwaini muthenya wetu muthenya no ndo igongona ria Nuhu Ngai ni acoka gweka definition kana declaration of times tathoma 22 hĩndĩ ĩrĩa yothe thĩ ĩgũtũra rĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe thĩ ĩgũtũra rĩ gũtikaga hĩndĩ ya mahanda na hĩndĩ ya magetha gũtikaga hĩndĩ ya mahanda na ya magetha na ya heho na ya ũrugarĩ tathikĩrĩriai mbere ĩyo Ngai ndekũgwetete ũhoro wa ũrĩa kũrĩkĩkaga during the times ekũmbĩte rũcinĩ na hwaĩ-inĩ na akarĩkia no nĩ ũndũ wa igongona nĩ oka gũtangatha mahinda marĩa ũgũkorwo namo oka a reset
oka a reset oka a new beginning oka ariseti auga atiriri muthenya ucio nguhete ri na matuko mau witaga wiki matuka thiko mugwanja ri na mau witaga mweri makinya thiko thate ri reke njuge uria kurikikaga ni undu wa igongona ateithiriria mundu kumba auga atiriri o uria thi na iguru igutura as long as ni uri ukiraga rucini ugakora thi iri oho ugethi hwaini ugakora thi iri oho ugakora iguru riri oho as long as ni igutura ri gutikaga hindi ya kuhanda na ya kugetha ogwo wewe thiini wa mahinda meri sowing and harvesting. Every seed time must be followed by harvest time. Every seeding guarantees harvesting.